Kau nĩ gagĩthirire. Tondũ anayetukuka peke yake ni Mungu. Kweli. Mwĩtaga Mheshimiwa Rais. Rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩma nĩ gũthiĩte maũndũ magakĩritũha. Ti wega kũhenania atĩ uge atĩ maũndũ nĩ mahũthũ. Na mũtũrĩre wakorwo wa ngarama ya igũrũ. President William Ruto rĩ, mũbango wake warĩ ũrĩkũ? Ũngĩrora thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho rĩ, o makire kĩndũ gĩtagwo subsidization. Makĩnyihanyi magĩkorwo nĩ marongerera mbeca, igakorwo rĩu thogora ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo kĩndũ gĩkiuma rĩ, makaiga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, gap ĩyo rĩ, ya ũrĩa thogora umĩte na haha rĩ, twambe tũkũrĩhe mbeca nini hau ũguo. Na ũhoro ũcio ũgĩkorwo nĩ ũrarehe thĩna tondũ wa mbere mũtu ũrĩa warĩ wa 100 ndwakinyĩirie andũ. Tũkahũthĩra mbeca citũ ciothe gwĩka atĩa? Gũkorwo atĩ nĩ ta kũhenia mũndũ ĩ, atĩ nguo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuma ciringi 5 ĩ, no we rĩ, ũkamĩendia ciringi 2 tondũ 3 nĩ thirikari ĩrakĩtĩra. Eventually tũkahũthĩra makĩria ya birioni 20 o mweri o mweri. Na mbeca ici nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ gwaka barabara, nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthondeka maũndũ matiganĩte. Koguo rĩu President Ruto arekire atĩa aingĩra? Wa mbere nĩ kweheria subsidy icio. Wa kerĩ nĩ kuga atĩ reke thogora ume ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na ũrĩa kĩrĩa thoko ĩhana ĩ. No rĩu rĩ, nĩgetha tũ stabilize tũthiĩ hau kabere. Thĩna ũrĩa ũkĩte rĩ, na haha andũ no mage kũnyita wega rĩ, nĩ amu tũgũraga indo cia kuma na nja nyingĩ mũno. Nyingĩ mũno mũno mũno, wakora atĩ kwĩna hĩndĩ ndĩrekĩte mathabu ngona atĩ indo iria tũra import kuma na nja ciganaine na rĩrĩ na igoti rĩrĩa tũrongania gũkũ Kenya. Na mbeca ici ciothe ciagũrwo igũragwo na ndora. Ndora nĩ tarĩ cio mbeca cia thĩ yothe. Na nĩkĩo gwathire atĩrĩrĩ, na ũnyite haha mũthikĩrĩria tondũ rĩmwe cihana tarĩ ng'ano cia marimũ. Hĩndĩ ya COVID rĩ, gũtiakĩrĩ wonjorithia wagĩthiaga na mbere, matiarutaga wĩra. America rĩ, noguo bũrũri ũrĩa ũngĩ print mbeca. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũthondeke, yani no ũthiĩ ũcabithie maratathi na matuĩke mbia, tondũ arĩa angĩ no mũhaka hakorwo hena value ya mbeca ĩyo harĩ gold. Wanyita? Yes. Yani ũkaigua wĩna gold ya 1000, to assume, koguo rĩ, maratathi maku nĩ ma mbeca cigana? 1000. No rĩu igatarwo andũ arĩa moĩ economy rĩ, no bũrũri ũmwe tu ũngĩhota gwĩka ũguo, gũ print money, na nĩ America. Acio no magĩcabithia. Koguo nĩguo mekire. Hĩndĩ ya COVID mũndũ akoraga ekĩrĩirwo ndora 1000 akaunti-inĩ, nĩgetha andũ matigakue. Rĩu gũgĩkorwo kwĩna ndora nyingĩ mũno thĩ yothe, nginya ndora ĩkĩanjia gũte value up to 93%. Wanyita? Yes. Rĩu kĩrĩa America mareka rĩ, Federal Reserve yao nĩyo central bank yao rĩ, nĩ maragũra ndora icio, nĩgetha mongerere thogora wa kĩ? Wa ndora. Rĩu andũ aingĩ mũno maroya ndora kuma mabũrũri maingĩ maingĩ maingĩ. Arĩa onjorithia a America magakorwo mena njĩra nyingĩ cia gwĩka atĩa? Cia kũgũra ndora icio nĩgetha menderie central bank yao. Rĩu wakora rĩu gũkũ gũtirĩ na ndora, tondũ ciothe irarorio mwena ũrĩkũ? Ũcio. Na hena kĩ multiply effect kĩu okorwo mũndũ nĩ arahota kũ understand, tondũ ndiũkĩte kwaria gĩthũngũ kĩritũ mũno. Rĩu wakora rĩu tũkĩgũra indo cia kuma na nja rĩ, okorwo nĩ maguta ma kũrĩa. Okorwo nĩ mbembe, tondũ nĩ tũkĩgũraga. Na indo ingĩ ciothe tũgũraga cia kuma na nja rĩ, tondũ ingĩ manufacture na kũrĩa nja rĩ, ndora ĩyo ĩkahũthĩka. Nayo nĩyo ĩrathiĩ yongererekete atĩ kuma last year ĩrarĩ ciringi igana rĩa nineteen rĩa twenty, rĩu ĩkinyĩte 151. Rĩrĩa ndĩrarorire mũico. Na hena, nĩ harĩ na projection atĩ by the end of the year ĩgũkorwo ĩkinyĩte ciringi igana rĩa 80. Mĩaka 6 mĩthiru rĩ, na ũhoro ũyũ wa njiko wa macinani no ahote kũũnyita wega, no nĩ ngũgeria gũtaũrĩra wega rĩ. Ndora ndĩraheagwo value ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩwanyita? Na tuoire ndora iria, nĩgetha rĩngĩ tũgũre indo cia kuma na nja rĩ, thirikari nĩ ĩigaga ndora ciayo kando. Ũkoya ndora icio, ũkagũra indo na kũu nja. Ũgakorwo rĩu ndũrĩ na reserve, ndwĩtigĩirie ndora ciaku we mwene. Tondũ wĩ nacio rĩ, nĩ ihotaga gwĩka atĩa? Kũ make sure ciringi ndũreka atĩa? Ndũragwa. Anyway, to cut the long story short rĩ, nĩgetha ndigakorwo ngĩaria gĩthũngũ kĩritũ na ndĩ mwaria wa thirikari rĩ. Nĩ hau hakoretwo hena thĩna. Rĩu wakorwo atĩ thogora wa indo ũgathiĩ igũrũ mũno. Tondũ kĩndũ gĩothe kĩrathimwo na na ndora. Rĩu ndora ũrĩa ĩrathiĩ kwambatĩra, noguo maguta megwĩka atĩa? Mekwambata. Tondũ tũragũra maguta macio na ndora. Mbembe icio ciĩ rĩu kwa, nĩ ũkũrika kwarĩ na ng'aragu nene no hĩndĩ andũ maragethire. Rĩu okorwo nĩ maguta ma tawa, maũndũ marĩa mara affect mwananchi wa kawaida, maka affect na njĩra ĩyo nene. Keturie.